Nayo doga imwe ndekihingaga irioko nikio ni ndira kunyita ugeni methaini ya Muthingi TV mohoro hwaini niguo tukinyitanira hari kuhinga ino ya maria makihanikite na makiyumiritie ituri-ini itiganite guku bururi-ini wa Kenya. Umuthi akiri ni tariki 17 ni muthi wa gitinda na maundu maingi na makiria kuri family ya mathako ngakimenya maundu no kohimati na githi uria maukirigirie no indi ningi gikomukira gikumenyithia maria makiyumiria bururi-ini wa Kenya. Teria kwa ni Mwangi wa MURUGI. Na tukianjiririe na maria twikuhariririe guku no ndingi kuririkania ati no kinyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria ngikwira gwa Facebook ni @Muthingi TV ono ngikihũthĩra namba ya WhatsApp ni 0706 847247 watu mandumiriri yaku hau ni tugwikorwo tukiaraniria na nigugikorwo ngigutambura oro haria uragitwira na riu tukianjiria na maria tugikuhaririria guku metha-ini ya Muthingi TV ni ati muteithĩrĩria wa minister wa ruhonge-ini rwa migunda na uria wakire mbunge wa hau kabere wa gicigo kia Bahati guku ni kaunti ya Naikuru ni Kimani Ngũnjiri ni akimurikitwo oro ringi na uu ni thutha wake gukorwo agikuruhanio gicanjama-ini gikihanikite umuthi na kuria agikuruhanitio gicanjama-ini kia mugunda na kuria agikinyitie mugunda-ini uyu na gukorwo akienda mutumia uria ukoretwo agikara mugunda-ini uyu gukiehera na uu ni kurumira gwikinyia na itinga akienda gukorwo akirima mugunda uyu no indi wakirikana ati mugunda uyu ugikoretwo na ngucanio gukiri mundu umwe ni agitigitwo akihonia nguraro cia rithathi oro ndumwe na gukigutheke tukiamukira riboti iyo kuma kaunti-ini ya Naikuru. Kamera ya Kimani ni muhimu sana kwa show. Wakati niliona wakiaja kubomoa ndio nilikimbia nikakuja. Kufika pale nikaja kupiga duru. Mheshimiwa akatoa pisto akanielekeshea. Akulipiwa. Huyo Ngũnjiri, hiyo Kimani Ngũnjiri. Akurusha. Sasa ndio nikakimbia watu wengine wakakuja. Mgurume ya risasi imetoka wapi? Mimi nikatoka. Nilipotoka hivi tulikutana na yeye kwa pensi yetu tu hivi. Kuna mali imejificha kidogo. Tukakutana na yeye hivi. Nilipokutana na yeye akanichukulia muti. Kunichukulia muti na mimi nikachukua mkono hivi. Alikuwa anataka kunigonga kichwa. Nikachukua nikajikinga hivi. Ete kama shamba ni yake akuja na nini? Na documents zote. Alafu mama atoe documents za kuonyesha alipewa na goro na alijengewa hapa na goro. Huyu mwenyewe anasema alikuwa akisema shamba ilikuwa yake, ni mmoja wa squatter ampiva na niye ametuanzia majina ya hiyo squatter. Niulize nini? Kutaweza kuwa aje? Squatter mwenzetu ndio anakuja kutupea hii shamba. Kama huu ndio mtindo haezi tutatulia. Kwa sababu kama alichaguliwa juzi na sasa leo amekuja kutuvurusha, sasa itakuwaje? Tena hata dakika hii tena amekuja na plasta. Alikuwa amebeba ndugu yangu kiwete. Tena saa hii ndio huyu amekuja amefunga mkono amevunjwa. Raia wanaweza vunja mtu mkono, mtu wako na bodyguard. Si kuna na serikali inamsimamia. Hata nimeuliza ofisa mwingine hapa, amevujiwa huko kwa polisi juu tulikuwa na wewe ama amevujiwa wapi? Si nimeuliza huyo ofisa hapa. Rais aingilie na deputy president yawe hapa ajionee ile kashamba kanachukuliwa na Ngũnjiri. Shika. Ari muthi wa gukungwira thiko ya murimu wa kura muno na uria oikaine ta hemophilia, kaunti ya Bungoma ni tafanĩtie igongona ria gukungwira muthi uyu na njira ya mwanya na kuria maruguritie thibitari wa gutangikagira arwaru a murimu uyu.
Makiaria na andiki a mohoro hindi ya igongona riri matongoretio ni Ndagĩtarĩ Andrew Wamalwa na uria utongoretie gikundi kia kuhurana ngakiamba kana gwikuhoya muherani tondu wa riboti iyo yagitukana oro hanini no indi ndirakirwo ni yagituika gukinyanira na njira igwetenania ati mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni agitongoretie igongona ria uruguria wa makiria ma mitungi 20,000 ya gasi na ire gitanyitwo gukorwo ikihuthika na makiria sekta-ini ya ugima wa mwili. Igongona riri rikirehe magavana oro ndumwe na arugamiriri a honge cia ugima wa mwili kuma matura-ini ari ta njira imwe ya gukinyaniria na kwagirithia utungata mwega wa ugima wa mwili matura-ini. Ari muthi wa gukungwira thiko ya murimu wa kura muno na uria oikaine ta hemophilia, kaunti ya Bungoma ni tabanitie igongona ria gukungwira muthi uyu na njira ya mwanya na kuria maruguritie thibitari wa gutangikagira arwaru a murimu uyu. Makiaria na andiki a mohoro hindi ya igongona riri matongoretio ni Ndagĩtarĩ Andrew Wamalwa na uria utongoretie gikundi kia kuhurana na thina uyu augite ati thina uyu umenyekaga makiria hindi ya irua ria kahii na kuria athingatite muingi kwiyumiragia na guthimagwo tene niguo gwithemana na thina o wothe uria umanaga na thina wa kura muno. Apimwe hapa Bungoma, tuko na vifaa vya kupima na pia tuna clinic tumezindua leo ambapo tunaweza kuwatibu na waweza kuishi maisha ya kawaida kama wale watu wengine. Hemophilia hujulikana wakati wa circumcision. Watu wanapoenda kupashwa tohara ndipo wanaweza kujulikana kwamba wamepata ugonjwa huu kwa sababu damu haitasimama. Murimu uyu wa hemophilia ni ukoretwo wagite gukorwo wikirirwo na njira nene undu uria ucungiriire aingi gukorwo matari na umenyo wa murimu uyu. Tuna celebrate World Hemophilia Day. Vijua ni kuwa hii ni segment ambayo imesaulika sana. Kuna wale watoto au watu wazima pia ambao wanakuwa na hii ugonjwa ambao wana bleed, ile wakati mwingine wanatoka damu kwenye sehemu tofauti tofauti. Na hii ugonjwa kwa sababu sio watu wengi ambao wako nao haujajulikana sana. No hihi ni ati ya mundu agika niguo kumenya dalili cia murimu uyu kana ni maundu mariku mahanikaga ma kuonania mundu ari na murimu uyu. Sababu ugonjwa huu mara mingi mtu usikie kama unagonjeka ni mpaka wakati utakapojeruhiwa na kitu damu ikatea kusimama ndipo utajua kwamba pengine uko na ugonjwa huu. Na wale ambao wako kwenye jamii ambao wana bleed vitu ndogo ndogo kama ile saa zingine wana bleed kwenye gums ni zile kwenye meno, wakibrush kidogo wanatoka damu. Hizo ni symptoms ambazo wanakuwa nazo. Kuringana na Ben Maoga uria ni umwe wa aria maikaraga na murimu uyu augite ati ti thabari huthu guikara na murimu uyu. Maoga Mosongo, I come from Nyamira County. I have na riboti iyo yagitukana oro hanini no indi riboti iyo yagikana yagituika yagigukinyira ni riboti igio ni gukiririkana ati umuthi ukiuma muthi wa gukungwira muthi wa murimu wa kura muno na uria ukikaine ta hemophilia. Na riboti iyo igukiharirio kuma kuria kaunti ya Bungoma na kuria magikorirwo magikungwira muthi uyu na njira iyo. Na riu tugitigane na riboti iyo riu tukihugukira riboti ingi na ni ati family imwe kuma Naivasha gukone kaunti ya Naikuru marakihoya uteithio wa gukorwo makirugamirira marihi ma thibitari ma muigana wa ciringi milioni 1.5 ma kamwana ka Paul Moreithi na uria wagituikirwo kunyamario kimwiri riria agikorirwo akigimara. Kuringana na family eno maugite ati mwanake wa miaka 15 akorirwo akinyamario ni nyanake hindi iria agikorirwo akigimara na kuria magikoritwo makimuhinyiria gukorwo akihuthira dawa cia kulevya no indi akirega gukiri uguo ni maikitie rite na kuri andu a wendi mwega oro ndumwe na thirikari gukorwo ikimateithiriria itemi-ini ria gukorwo makiamukira urigiti wa kamwana gaka. Mwandiki tuti Wanjiru wa Maina ni uragitumenyithia ici makiria. Ni ruo na menya mariko iria Paul Moreithi mwanake wa miaka 15 akoretwo akigerera kumana na kunyamario kimwiri. Kuringana na ithe wa mwana uyu Joseph Kimani ni atarĩire uria mwanake wake anyamaririo kimwiri thutha wa gukorwo akigimara na gutungio bara ni nyanake iria cia muhinyagiriria korwo akihuthira dawa cia kulevya no mwanake uyu akirega. Huyu kijana alikuwa mzuri na alikuwa amepita mzuri, alipita na kama 250 max huko kwa shule, lakini wakati alipata na ile ajali ya wakati alitahili alipigwa sana na ile wa vijana sana. Nilikuja kushughulika kwa nini walikuwa wamempiga. Mimi nikasikia ati alikuwa anataka afute bangi, masigara
na kijana alikuwa anaenda kanisa. Gukiri uguo family yake ni ajiririe thabari ya kumutwara thibitari ngurani mwena uyu na thutha ucio makimutwara thibitari wa Kijabi kuria aramukagira urigitani na thutha ucio makiheo biri ya ciringi milioni 1.5 niguo Joseph akorwo akirigitwo. Akatupeleka mpaka huko, tukafika huko wakamshughulikia, wakapeleka kwa theater. Kwa theater wakamfanya, akapasua kichwa. Wakati walipasua kichwa ndio sasa walimpeleka huko nini, walimpeleka ICU. Ni akapewa muda wa kama mwezi mmoja aonekane ama anafaidika. Sasa wakati tulitoka tukapewa bili yetu, sasa ikasemekana sisi tuko na 1,500,000 na 1,500,000. Ona thutha wa family ya Paul kugeria uria mangihota niguo arigitwo ni maremereirwo thutha wao kwaga mbeca cia kumutwara thibitari, undu uria wacungiririe thina uyu kwihiriria. Hii mguu hatembei, mkono haezi shika kitu. Sasa akaambiwa lazima endelee na therapy ndio wakati akili itapona akuwe na nguvu. Tukaona kumtoa hapa mpaka district therapy gari ni 1,500 kila siku. Ndio tukaenda tukatafuta daktari wa kukuja kwa nyumba. Huyu daktari alikuwa anatuitisha 5,000 kila wiki. Kuringana na Joseph Kinyanjui, umwe wa aria marigainie na family ino, ni aikite ihoya kuri andu a wendi mwega gukorwo magiteithiriria family ino ihinda-ini riri maragerera moritu, kuona ati ona mbeca iria macangithitie niguo mwana uyu akorwo akirigitwo ni thiru. Hata tumejaribu kufanya kaharambe, sijui mashida nazo ni nyingi sana, haikupata vizuri kitu kizuri. Kwa hivyo mimi naomba kama niba wa hii boma tusaidie huyu mtoto. Ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Na tugetikane na riboti ya Wanjiru egie kamwana kau na tugukihoka ati ona makinya marumu make watho hihi ni magiko makirumirirwo itemini ria kwetha kihoto gia kamwana kau rondu na wendi mwega uko makiingirira niguo gagikorwo gakiamukira urigiti. Na riu tugetigane na riboti iyo tukirongoreria riboti ingi igi thayo, na ni ati baruthi wa thayo kaunti-ini ya Turkana niwe Ndagitari Charles Marco ni akinyite gicagi-ini gia Kainuku na kana muthenya wa umuthi ni thabari-ini yake iria agikoretwo akiambika itemi-ini ria gukorwo agithia kihunjagia thayo oro ndomwe na guthingiriria muingi wa mwena gukorwo ugithingata thayo. Gukiri uguo ni augite ati ni wikoretwo na ngucanio oro ndomwe na njukaniro gatagati ka nduriri iria ikoretwo igikara mwena na kuria akiugite ati no ukorwo agithii na mbere na thabari yake nginyanagia matura-ini ma kaunti ya Pokot ya Ithũĩro. Wakati niliamua kuanza safari hii, nilisema ya kwamba nitatembea kwa miguu. Na mpaka mahali hapa nimefika, ni mimi tu ndio niko hapa na wawili. Wale wengine wote 10 na karibu watu 9 wote walioko kwa gari ya askari na wakapelekwa mbele. But I'm telling you, I will not be deterred from achieving the will of my Father. God sent me. If God knew I am a discouraged servant, He would not have used me. God will never use a discouraged servant. He has the authority to give his people whom he knows they can execute his task. Safari haijakuwa rahisi vile. Vijana wengi wameumia miguu, wamechibuka miguu yao kwa sababu ya mwendo wa kazi ambayo tunajaribu kwenda, na tumejaribu kwenda mbio zaidi kana kwamba maumivu yameanza kuwa mengi, kwa sababu tulitaka tumalize sehemu hii ya Kakongo Kainuku kwa upesi, na tukawaambia kwamba sisi tuko na Mungu na tutatembea na Mungu. Na kweli Mungu ametusaidia na tumefika mahali hapa, na ijapokuwa kumekuwa na hali taharuki ya barabarani, sisi hatujapatana na mambo kama haya. Nafikiri usalama wetu umekuwa sawa, Mungu amekuwa akitulinda, maana yeye ndio mwanzilishi wa safari hii. Na sisi sasa hivi tuko hapa KWS. Kitu moja ambalo nataka kuambieni kwamba usalama wa barabara hii ni lazima sisi tuuzishe Mungu, kwa sababu kuna washikadau wengi sana kwenye usalama barabara hii. Ninaambia watu wa Kainuku, amani yaja. Mungu ameniambia kwamba anaenda kusababisha amani, anaenda kunyamazisha
bunduki risasi ambaye imeenea katika barabara hizi. Na hata wazee wa Krals wameniambia kwamba wao pia wanasikitishwa na mashambulizi ya hapa na pale kwenye barabara zetu, na wanaomba amani ipatikane kwenye barabara hii. Ninawaambia watu wa Kainuku, jambo nzuri ni kwamba let's embrace each other. Let's live as brothers and sisters. The Pokots are not our enemies, and neither Turkanas are the enemies of the Pokot. We can live together in harmony. Look, I am here walking here. How could I have walked here if it's not because of peace? And the same God who has enabled us kutembea katika maeneo haya atasababisha hiyo amani. Na nä ikinya riega rä må ndå ta å cio kana må ndå kä å mbe gå korwo akä rutĩra itemi rĩa gũkorwo agĩthingata oro ũndũ ũmwe na kũhunjia thayũ na makĩria gũcokereria thayũ matũũra-inĩ macio marĩa magĩkoretwo na njũkanĩrĩro. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩrongoria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ kĩeha nĩ kĩgomeire mũciĩ ũmwe gĩcagi-inĩ kĩa Mukumu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Shinyaru gũkũ nĩ kaunti ya Kakamega, na nĩ thutha wa mwana wa famĩlĩ ĩno gũkorwo agĩkua rĩrĩa igongona rĩa mathiko ma ithe wao rĩgũthiaga na mbere. Gũkĩrĩ ũguo aikari mwena ũyũ nĩ maugĩte atĩ mageririe kuoya ikinya rĩa gũkorwo makĩmũguthũkia thibitarĩ, no ĩndĩ ikinya rĩao kana ikinya rĩao rĩa gũkorwo makĩmũtwara thibitarĩ itemi-inĩ rĩa kũhonokia muoyo wake rĩkĩringa ihiga. Mwandĩki Tũti wa Njirũ wa Maina nĩ ũragĩtũmenyithia ici. Kĩeha nĩ kĩgomeire mũciĩ ũmwe gĩcagi-inĩ kĩa Mukumu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Shinyaru kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 11 gũkuĩrĩra mathiko-inĩ ma ithe wao. Gertrude Mushira ũrĩa nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩwe wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga atĩ nĩ orwo nĩ mwana arendete na mwana ũrendete aciari ake, na rĩu ndarĩ na wĩki o tiga ateithĩrĩirie nĩ andũ kũhurũkia mwana wake. Tena mtoto wangu amekufa saa hiyo mwendo wa saa 3. Mtoto alikuwa tuko kwa mazishi ya mzee na mtoto anakufa saa 3 asubuhi. Sasa sina la kusema ila tu mtoto ako na miaka 11. Naomba tu mwenye atanisikia anisaidie. Aikari arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya nĩ matarĩirio arĩa mamakirio nĩ ndeto ĩno thutha wa mũirĩtu gũteta atĩ nĩ araturwo nĩ mũtwe, na thutha ũcio agwa no igeria rĩa kũhonokia muoyo wake rĩaringa ihiga. Tunajiandaa kwa mambo ya masishi, watu wanafika, tunajipanga. Mtoto akasema kichwa inamuuma, tukaamua kumpeleka mtoto hospitali. Tulimpeleka hospitali ambapo ni Sheyo hapa Kaega. Tulipofika tu hospitali mtoto alizitiwa. Daktari akasema tumweka kwa kitanda, lakini haikuwezekana. Wakati daktari anajipanga, mtoto akazimia. Mtoto kuzimia hivyo, daktari anaenda kuita mwingine, wanarudi wanatuambia mtoto ametuacha. Ilikuwa confusion kubwa sana, ilikuwa mahangaiko mengi sana, kwa sababu tujui tuendelee na masishi ama tuende tufanye nini. Gũkĩrĩ ũguo, andũ a nyũmba ya Mushira nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno hamwe na andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota rĩrĩ maragerera ihinda rĩritũ. Sasa tunaomba serikali, mbunge wote wenye tunafanya na manakani mnatulinda, mtusaidie kwa sababu mtoto wangu amekufa. Hii jamii hata haina uwezo, watoto nitakani wasome. Tafadhali tunamuomba. Kwa hiyo moyo tu mchungufu. Hao watoto wa mtoto wangu hawana mbele hawana nyuma. Msaidie mtoto wangu. Niomba tu watu wa serikali, wachumbe yetu, gavana yetu, mkusaidie kwa hii matanga. Sasa tunaomba viongozi kama wa kaunti, hata wale mashirika ambayo inasaidia watoto ambao wamewachwa. Tunaomba tu mkuje msaidia hao watoto. Malilio yetu ni watoto wasome, watoto waone mwelekeo mzuri katika maisha yao. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Thengio mwandĩki Tũti wa Njirũ wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega, na nĩ ndeto yake hakuona atĩ magũthio mathiko-inĩ na mũndũ ũngĩ agagĩkua
o igongona-inĩ. Tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ ĩgiĩ mũthĩ wa mũrimũ wa kura mũno na nĩguo ũĩkaine ta hemophilia, na nĩ kũrĩ atĩ kaunti ya Bungoma nĩmagĩtabanĩtie igongona rĩa gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na njĩra ya mwanya, na kũrĩa magĩkoretwo makĩrugũria thibitarĩ wa mwanya wa gũkorwo ũgĩtangĩkĩra na gũthaitĩra arĩa magĩikaraga na mũrimũ ũyũ. Na kũrĩ ũguo magĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Marwa, nĩ magĩcakaĩte na njĩra nene kwaga ũmenyo kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo rĩa tũgĩkũharĩrĩirie ya mũthĩ wa hemophilia. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra thikũ ya mũrimũ wa kura mũno na ũrĩa ũĩkaine ta hemophilia, kaunti ya Bungoma nĩ ĩtabanĩtie igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ na njĩra ya mwanya, na kũrĩa marugũrĩtie thibitarĩ wa gũtangĩkagĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. Makĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Andrew Marwa, na ũrĩa ũtongoretie gĩkundi kĩa kũhũrana na thĩna ũyũ augĩte atĩ thĩna ũyũ ũmenyekaga makĩria hĩndĩ ya irua rĩa kahĩĩ, na kũrĩa athingatĩte mũingĩ kwĩyumĩragia na gũthimagwo tene nĩguo gwĩthemana na thĩna o wothe ũrĩa umanaga na thĩna wa kura mũno. Apimwe hapa Bungoma, tuko na vifaa vya kupima na pia tuna clinic tumezindua leo ambapo tunaweza kuwatibu na waweza kuishi maisha ya kawaida kama wale watu wengine. Hemophilia hujulikana wakati wa circumcision. Watu wanapoenda kupashwa tohara ndipo wanaweza kujulikana kwamba wamepata ugonjwa huu kwa sababu damu haitasimama. Mũrimũ ũyũ wa hemophilia nĩ ũkoretwo wagĩte gũkorwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aingĩ gũkorwo matarĩ na ũmenyo wa mũrimũ ũyũ. Tuna celebrate World Hemophilia Day. Vijua ni kuwa hii ni segment ambayo imesaulika sana. Kuna wale watoto au watu wazima pia ambao wanakuwa na hii ugonjwa ambao wana bleed, ile wakati mwingine wanatoka damu kwenye sehemu tofauti tofauti. Na hii ugonjwa kwa sababu sio watu wengi ambao wako nao haujajulikana sana. No hihi rĩ nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩguo kũmenya dalili cia mũrimũ ũyũ, kana nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkaga ma kuonania mũndũ arĩ na mũrimũ ũyũ? Sababu ugonjwa huu mara mingi mtu usikie kama unagonjeka ni mpaka wakati utakapojeruhiwa na kitu damu ikatea kusimama ndipo utajua kwamba pengine uko na ugonjwa huu. Na wale ambao wako kwenye jamii ambao wana bleed vitu ndogo ndogo kama ile saa zingine wana bleed kwenye gums ni zile kwenye meno, wakibrush kidogo wanatoka damu. Hizo ni symptoms ambazo wanakuwa nazo. Kũringana na Ben Maoga, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maikaraga na mũrimũ ũyũ, augĩte atĩ ti thabarĩ hũthũ gũikara na mũrimũ ũyũ. Maoga Mosongo, I come from Nyamira County. I have hemophilia type A moderate. So nimekuwa na hii condition for the last 34 years. Sababu niko 34 years. So haijakuwa ni kazi rahisi, imekuwa ni kazi ngumu kukuwa na hii condition. Dawa ikuje kwa sababu wengi wetu toka last year August mpaka saa hii naweza sema watoto kama 7-8 wamekufa kwa sababu tumekosa hii dawa. No na kũrĩ ũguo kũrũmĩrĩra mũingĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mũrimũ ũyũ, amwe nĩ makoretwo makĩũhanania na mĩrimũ ĩngĩ, ũndũ ũmwe na kũkuruhania na ũrogi na ndeto cia ndĩra. Jamii na wameichukulia kama tabu. Hii ni kitu umerogwa kwa sababu kugrow kwangu mpaka nifike hapa saa hii. Wengi wamesema kuna tabu sikufanyiwa, kuna vitu sikufanyiwa like nienda nifanyiwe mbuzi kachinjwa. Sasa wanaichukulia kama ni uchawi. Leo litana leo no rimwe tu. Government kama county government pia inaweza kubali ianze kununua dawa hata kama ni kidogo, ituwezeshe sisi pia kuwa na hii dawa, na kwa sababu hii dawa nikiwa nayo ni kama kuona Mungu wangu. Nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũrimũ wa hemophilia, na tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩra mĩtaratara makĩria itemi-inĩ rĩa gũkorwo ĩkĩhũrana na kũmenyithia mũingĩ igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩrongorerie riboti ya mathako-inĩ, na nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya gũkũria iheo matũũra-inĩ, thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩgĩtabanĩtie mathako marĩa makĩrehete hamwe timu itiganĩte, na nĩ kũrĩa makĩria
makirongoreirio makana makirongoreirio gukuria mathako orondumwe na kwarahura talanda itiganite guku maturaini ma county ya Uasin Gishu. Na ino niyo ripoti iyo igie mbitika cia Uasin Gishu. Ambao walikuwa wanacheza volleyball. Hii game tulianza mapema sana mwezi wa pili, na tulipokuwa tukiomba kura tulisunguka sehemu zote za Uasin Gishu, na umesikia kwamba mimi ni gavana wa raia. Tulipokuwa tukitembea kule tuliona vijana wengi sana kwa small centers, cattle dips, mahali popote kuna open space walikuwa wanacheza mpira, na hawakuwa na mpira ya bora, hawakuwa na net ya volleyball. Na nikapatia kwa sababu ya kati ya nguzo yangu 11 ni ya kukuza talanta kwa vijana wetu. I've seen raw talents being identified here, and I want to thank the county government of Uasin Gishu. Umuthi uyu ni twahota gukorwo tukimenya namba 1 namba 2 na 3 na 4 na ningi ni tukoretwo gukorwo na paravoli the sitting volleyball onao ni marokete ni turama included the finals kwoguo onao no me gukorwo marekereria mithako yao muthi kwoguo twina namba 1 2 3 na 4 cia paravoli. Ni tondu wa ripoti iyo na urudumwe na kunyitanira nani mohoro-ini maitu ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wawe wagitikira kunyitanira na ithuĩ na ngakimenya ati andu makiuma na maundu kana makiuma na matanya matiganite na makiria kuri family ya mathako, na ni haria twakiona mathako maria magiko makiinikirira mabitika cia mahenya kuria njorua ikiria ikioikaine na njira nene. Mundu gwitwo ti Eliud Kipchoge akorwo akirikia ari wa gatandatu, no idio na ukiria uguo muthaki owetwo ti Chibet ni waikorwo akiyukia uhotani mahenya-ini mau, na kuria nake muthaki kana muteng'eri ugwitwo Helen Obiri aikorwo akiyukia uhotani mwena-ini wa Nyarari. Tukiuge atia Kenya no twakiyukia uhotani kwa tutina kirusi muno, no hau niho ndagikira gaturumo ka maria twiko twikumathina twigucokaniria guku metha-ini ya Muthingi TV mohoro hwaini. Ngagigucokeria ngatho cia mwanya makiria ni tondu wawe gwitikira kunyitanira na ithuĩ na gwitwihokera wiroreri waku, nikio ngikwiraga korwo ngiuma ndingiakihota kuhinga ino ya mohoro. Ngagigucokeria ngatho cia mwanya muno, no nditana kiumira ngikuririkania ati nayo tabarĩra ti ya kurunga igere ya Kigonyi agikoragwo ari mundu gwetwo Kariuki wa Ndwati ndirakiona akihaririirie na njira ya mwanya muno, koguo ndugagikorwo ugithie handu ni amu ona akiri na mugeni uria gituhaririirie muthenya wa umuthi uria magiko makirunga igere na makirora ciegie mwerekera wa bururi mundu gwetwo Tinjiru Kanja ni magikorwo makiri nake tabarĩra-ini iyo ya kurunga igere. Koguo ugithie na mbere ugiikara orodumwe na kwirora tabarĩra cia Muthingi ni amu guku noguo kihumo gia gutherema. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wayo wagitindania na metha ya mohoro kuma rucini nginya mahinda maya. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno, tukionane muthenya wa rucio Ngai witu enda kwiragwo utuku ndugagwo uhoro, koguo ni ndigũkugira uhoro no ngikwirire Ngai witu akumenyerere na akugitire. Tugakionana muthenya wa rucio. No indi Kariuki wa Ndwati ni araingira tabarĩra ya kurunga igere. Ni riakwa njĩtagwo Mwangi wa Murugi.
riu niki muthe atiriri tigana inani ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na niki murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukarore muthe kone guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana ni igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai ini goko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika yani Niengo ikara dakwinera kungai Nito kakuga ni wena Otokuba niti kurai Ashako itira mehoka na neo higagira Chirane oshako Mutungwe na kwariria Ocio muthinekanie Ocio thecetwo ngoro Lengo kuona nikapa habe mote igoro riu niki muthe atiriri tigana inani ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na niki murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukarore muthe kone guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana ni igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai ini goko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nikuga na gwika yani Niengo ikara dakwinera kungai Nito kakuga ni wena Otokuba niti kurai Ashako itira mehoka na neo higagira Chirane oshako Mutungwe na kwariria Ocio muthinekanie
o ucio thecetwo ngoro nĩngũkũnyũrũra nĩngũkuona nikaba habe mote igoro. Mwiroreri wa Muthingi TV gwiraga muthenya wa mwambiririo wona cihanda wega thaa 2 na ndagika 30 kana thaa 2 kana mathaa-ini maya niho gwitaga niguo twaranirie nawe itemini ria gukorwo tukirunga igire tukirona maundu maigana na makiria megie uteti na utongoria na uria makiria bururi wa Kenya uragithii na mbere na kwiriunga ni maingi makoretwo makihanika kana ni maingi makoretwo marathi na mbere na kuhanika guku bururi-ini ngwataniro itiganite na makiria moho wa thirikari na moho wa Kenya kana wa mung'ethaniro magithi na mbere na ukanira itemini ria maundu matiganite muthenya wa umuthi ni tuko tugithuthuria maundu macio mothe na twiyuria atiriri mirurungano nikio kihonie kia maundu maria marathi na mbere thirikari-ini ikiuria kia thirikari kuga ndiri na kigina kiganu ni kuga atia macio mothe ni mutuko tukereriria kugwitikira kugucagucia njung'wa yaku niguo tukorwo tukiraniria nawe guku ni kwa Muthingi TV na atakiri gaja umemeriki uragukinyira na njira ya imwe kwa imwe na ni kuma guku mucii munene wa Kenya Nairobi tikira kwanya na ithio kugerera ngenda citu ciothe cia ukinyaniria wona watukirie ndumiriri ya kuguhe ko ni tugukorwo tukimiamukira riako ni Kariuki wadu ati na njira ya imwe kwa imwe riu tukorwo tukiingira ndereti-ini ya muthenya wa umuthi gukorwo agenyita ugeni mugeni uria tukiri nake agitwire maundu uria makihana kwao na kuria kiumite coke tuheritwo riake tucoke turike ndereti-ini ya muthenya wa umuthi. Karibu sana asante sana. Yes. Kariuki niguo na ne ngatho ngucokia asante nigukorwo mukinyita ugeni guku ria keri kuma enderea njirira oguo ni gitio kinene na ngagicokeria mwathani ngatho. Alright. Nundu wa nginya kiheo kia mbura niguo na haria tukinyitie ta bururi. Yes. Na tukoiga ati iria turonete ta twathie kuthirikira ati ni ihinda ria Ngai. Yes. Irakorwo ri gikinya nirio riega na ni turahoku bururi ni ukorwo na kindu tungiruma. Very true. Karibu sana mundu gwitwo Njiro andu ingi ndiramenya ne mai kwirora ne mai kenio muno niwe gukorwo ukiri guko tukereria riu maundu maigana megi uria bururi yohana hindi ria wari haha muthenya wa mwisho ni ndirikanaga tukiuga ati bururi ndwari mbura thirikari ni yaheanaga fertilizer na mundu gwitwo professor ikurehe iguru muno ndarikana ukimuria kana andu marakiheo fertilizer gutari mbura guguthia atia Ngai ni atwikite wega ni kuurite mbura riu kumanagia na haure maundu ni maingi mathiete na mbere na kuhanika uteti wa bururi he mundu nderire ati githurano githiraga giathira tukambia siasa na nikio wagiuka tuko tukianiriria maundu maigana ona ndire twambiririe na makiria uhoro wigie mirurungano iri koretwo ikihanika na makiria igitafanio ni mwaho wa mung'ethaniro matongoretio ni Raila Odinga mutirithia wake matha wa ngari wa Karua oro hamwe na mundu gwitwo ti Jeremiah Kioni na mbutu ng'ima ya Azimio. Mirurungano ino makoretwo magitafania kana marakoretwo magitafania thutha ici ni makinyeire makauga ati ni tukwamba kukinyira no ni turacokereria niguo mundu gwitwo Raila araugire tucoke thutha hanini. Mirurungano ino ungitua kumiaririria ungimeririria ihana atia ni ya kuguna bururi kana ni ya guthukia bururi? Undu wa mbere uri ingiuga Kariuki ni ati tukirora kana ya gwaka kana ya kumomora. Andu a bururi uyu no ithuĩ twamihetokirie iria twahetokirie katiba iria twinayo atukiuga mirurungano ikagwo no tukoiga uria muthungu ugaga the two wrongs does not make a right. Mahitia meri matie thondekaga tukoiga riu nginya haria tukinyite ni tuonete economy ya bururi uri hana Kariuki na thina uria munene twinaguo na nginya mirurungano-ini ni gukorwo ati
maundu maria thirikari kana president uria wari ho atwiraga maragia economy ya bururi yes na akihurwo muno ageria kugweta covid-19 iria towe ni ahurirwo muno yes akigeria kugweta bara ikuria Ukraine makimuhura muno niguo na makionania ati we niwe mundu kiumbe niwe wathukia economy ya bururi wa Kenya na njuge ati kafuku kau Raila Odinga arathoma yes ni karia kandikirwo ni andu a Kenya kwanza niguo tondu o uria mekire noguo nake kafuku kau areka atia no tukihoye tukembe tukireke tuge stabilize bururi ndugakigwe tondu tikire na bururi ungi wa gugithie tondu ithuĩ na ciana citũ ono makĩhota kũmbũka othe a Kenya kwanza Azimio atongoria ciothe no mahote ateti othe no mahote kũmbũka na ciana ciao tondu ona mbia nĩ makĩrutaga magathi magagĩtwarana kũu nja no ithuĩ andũ a thĩ tũtirĩ na handũ tũngĩhota gwĩka atĩa tũngĩhota kwĩhiga maũndũ nĩ matatũ kana mamwe ma maũndũ matatũ marĩa matũmaga marũrũngane marauga servers cia IBC hingũrwo kuonania atĩ nĩo mahotanire gĩthurano. Number 2 garama ya mũtũrĩre nĩ ĩrĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra a Kenya aingĩ twambe tũrore maũndũ macio merĩ no wĩtĩkania atĩ servers cihingũrwo hena ũma na number 2 mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ garama ya mũtũrĩre nĩ yakorwo ĩgĩikũrũka. Niĩ ona korwo nĩ niĩ ndaraga Raila Odinga kĩũteti no ndĩmwĩre ambeherere ũhoro wa server tondu themo arari ũhoro wa server nĩguo aranogia andũ ndĩmwĩre ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre wa andũ aitũ Kariuki nĩ ũritũhĩte mũno kwĩ andũ ithuĩ twĩ handũ kĩrathi gĩa gatagatĩ mũndũ ũrona kanyamũ rĩngĩ mũico wa mweri rĩngĩ mũico wa wiki tũkona ta gũtarĩ na ũhoro no kwĩ mũndũ ũkĩra rũcinĩ atoĩ arĩhe ciana kĩhoro-inĩ koguo tũngĩamba twarĩrĩrie na reke tuge tondu nĩ ndona ta andũ magĩkĩra nenda-inĩ anga mũtu wa 160 anga 159 ũngĩ ndona marawĩta ngaumia ngaumi ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere tondu ndakorwo meharĩrĩria-inĩ ma gũgĩũka njuge atĩ bũrũri harĩ ũkinyĩte angĩkorwo nĩ kuoneka mũtu no tuge pressure ya Azimio nĩ yakate nĩ yamba yarĩra ya mbere tondũ maraugĩte nginya mũtu wĩke atĩa na gũtuĩka marakiuga mekwenda waigana no tondũ twamba tuona wa 150 tũmere nĩ ngatho tondũ nĩ mwamba mwatindĩka thirikari yamba kũrehe ũrĩkũ nĩ twambe tueke gĩoka twambe tũtige ũhoro wa gĩthurano hanini twambe tũtindĩke rĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ tũkinyĩte handũ ateti matirĩ na bata na ũrĩa mũndũ wa kawaida araikara mena fatana kĩrĩa o marona personal interest koguo twambe tuge atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte ateti na atongoria mambe meciria atĩrĩrĩ Wanjikũ akinyĩtio ha nĩ mũtũrĩre agĩkorwo Raila Odinga nĩwe tondũ niĩ ndakĩrĩ wa Azimio na agĩkorwo Raila Odinga nĩwe mũnene wa mũng'ethanĩro etikire riu a focus no ũndũ wothe ũrahutia kĩ Wanjikũ direct good tukiri uguo ni tuguthi turorete maundu maigana ona na uteti wa bururi uri ragithii na mbere ni Mount Kenya kana gitaru kia Mount Kenya ni gitaru kimwe ikoragwo na andu aria aingĩ biũ tukinya hari ha national politics Goria very simple question. Twita gitaru kia Mount Kenya ni turugamiriirwo uria kwagiriire. Kariuki nie ngigucokeria kiuria kiu. No ngucokeria ndi mundu umwe mukenu muno. Kuma Kĩrĩma-inĩ. Tondu ndari muhari wa mbere thabari-inĩ ya BBI. Na njuge ni ndiraigua ndi mundu mukenu tondu ni ndathiũrũkire matũra-inĩ maingĩ muno niguo nginya ngĩhũthĩka andũ arĩa ingĩ ndacemanirie nao ngĩmathomithia ũndũ wĩgiĩ BBI agĩkorwo me mĩciĩ maranyona ngĩthiũrũrũka tũkĩmatarĩria ngĩaria nao ngĩmathaitha no ta ũrĩa tugire nĩ rĩrĩ ateti aitũ rĩu ũngĩrora andũ arĩa othe mararia ũhoro wa kuongerera mbeca andũ arĩa othe maroiga atĩ tũtira representation ya Mount Kenya ti njega nĩo marĩ mwena ũrĩa ũngĩrora kwa mheshimiwa ta Ndĩndĩ Nyoro ndonire akĩaria ndonire mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri akĩaria ndonire mheshimiwa ta Gathoni wa Mũcomba makĩaria no ngamoria atĩrĩrĩ hĩndĩ turarĩ na president ũratwĩra ĩno nĩyo njĩra inyuĩ maugire nĩ mĩaka arenda kwĩongerera wathani
akiuga mugicoka makiaria na githweri makiuga hii BBI ni ya kutafutia wale wadosi vyeo. No ungirora mfumo wa Kenya kwanza wa muthi uria Uhuru wa Kenyatta atwiraga wina prime minister utari katiba-ini witagwo Musalia Mudavadi. Thaici bunge irariria kurehe giti kia opposition chief opposition leader ebe ndariria andu itu ndimere thaici twina president twina deputy twina prime minister eguo na riu ni turacaria opposition leader ugukorwo nginya na mawaziri aria twitaga kiruru shadow cabinet maririhagwo ni thirikari na ukona ofisi ya thirikari wanyita no tweragwo atiriri ni tunengerei andu aya ite ici itundu reke twaragia horo wa ma siasa ni gucenjania niki muratune niki turamune niki mwarehe metha iguru ithuĩ twamaneaga ite icio mena cio thaici ithuĩ matunengere mbeca nigetha ciana citu ihote guthoma na matura maitu makure no ateti itu aria andu aria maciarirwo guku na ni waingi thaici me thirikari ri makiuka na njira nene tundu mundu ndari na bata na mundu uria withi mundu uria ndari na bata na mwana uria utarathie cukuru mundu uria na bata na riri ngaikarira giti giki atia anyita riu thaici ri turageria uria mbeca ikuingira na ndinama na angikorwo mena uma ni matiotira magiuka mathiko-ini barabara-ini mohiki-ini gutwariririo horo ucio ona Mwangi wa Kĩũnjũri matiotira magithiruka radio-ini TV-ini kuga wanumani ni mandike iko mena urume they write a bill ethie parliament twitikie andu acio mena thirikari-ini ni mekomihetokia Dereti ya one man, one shilling, one vote. Otogu watariria ni arehetwo ni president Uhuru kwira Uhuru Kenyatta no ikihurwo muno. Hehinde iriga gutwarwo kuria senate. Na ni abite kugia na upinzani munene muno. Riu ni hindi irenda gucokirwo ningi kuria parliament. Jori atiriri agikorwo senate ni yahurirwo na makiria Dereti ni ronekana te guka kuguna muingi wa gitaro tukiaria matondo kurerekana muingi wa gitaro tureige no tuna kindu we are not well represented no anyita uige umoni ko mundu takuria roiro kwa mundu gwitwo Mheshimiwa King'ara nginya mundu agikwa na magithi gwetha basari ria tukoragwo tukiamukira ni ciringi 2,500 ya thimu no 3,000 na kuri na county ingi itekugwita haha kuria mamukagira ona basari ya ciringi 20,000 ona makeria you understand jori atiriri ateti aitu ni megwitikira undu uyu hituke kana kuringana nayo ni rona ni ukugia na upinzani na uhoneto ugwaturania bunge maita mere Kariuki gutaririe na rego kuririkana hende yo tugithomithia BBI tweraga andu aitu ati mugikuyu amenetwo na kemena ukamenwo no kemena na ugacoka ugeka ati ukemena Kariuki mugikuyu ndi uria tugwika tondu one ni twambite tukenderio kaundu gatumite gagatu brainwash ati mugikuyu ni mutongu muno mugikuyu ndari kindu arabatara Kariuki aiko kwina andu mena thina ni agikuyu aitu muthi uyu Kariuki aiko kwina kundu kwina matura matarathie na mbere ni matura ma kirima-ini niki hiki giatuma twimene wakeri giatuma tumenane twagia wiru twacoka twahana tatwarekania twikage maundu uria matagirire ni gwikwa atia ni gukorwo magikwa Kariuki ona bunge itu iko ni mekumitwara parliament tondu andu aria me haria ni maigire kawara na nikio Kariuki uronire hindi ria Azimio marabangire kamiti ya guthi kwaririria na Kenya Kwanza ya bipartisan thirikari ndiraruta mugikuyu Kenya Kwanza Azimio mararehire Jeremiah Kioni twarehe fujo tondu arire Kariuki na ngutariria andu aitu kiria
thirikari enda kiarĩrio nĩ ũrĩa tũgũthondeka IBC nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa rĩrĩ rĩa gũthondeka gũthũrima werũ mĩhaka nigetha tumenye kundu kuria kurenda mbunge na kuria kuhinyiririe kimbeca na gitumi kiria kiratuma Mũgĩkũyũ eherio kamiti-ini ino nigetha kiria kiracirwo gicirwo atari ho kiria gigathie mbunge ndagakorwo oi ona ringi kiria gikahetũkio matigakorwo moi tondu ni matuikire andu endi na endi mbeca niguo nginya kuria mbunge koguo ri turekwo uria twekirwo katiba-ini ya 2010 andu aria mathondekaga katiba iyo ri Agĩkũyũ ri mokaga na guku niguo na guku thutha na hindi ya katiba yathire kuhetũka ri andu aya ni mamekire sure ni marenga Mũgĩkũyũ meri anyita undu wigie mbeca cia bururi na riu ningi hau no ho tweka atia twarorio yes ithuĩ tũrathiĩ thabarĩ tũkoiga twĩ gũkũ tũgĩthondeka thirikari no tũrathiĩ thabarĩ tũhithĩirwo kahiũ na haha thutha o twakinyũkia tũgeka atĩa ũmwakeherio noguo nĩguo rĩu tũthiĩte na mbere nĩ tũrĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo bipartisan talks kana mĩario ĩno ĩrĩa kũrakĩrĩkana atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtabanio gatagatĩ ga thirikari na na moho wa Kenya Kwanza mĩario ĩno rĩ Raila Odinga rĩu nĩaugĩte atĩ rĩu ndĩgatabanĩrio mbunge-inĩ kũrerĩkanĩte atĩ rĩu marenda ĩtabanĩrio mbunge-inĩ no we nĩarauga ĩtabanĩrio outside parliament no nĩ ngũria kĩũria tondũ no arehe issue ya bipartisan talk na nĩ ũndũ ngwĩbangĩte tũkwarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa hakinya handũ atĩ rĩu Mũgĩkũyũ nĩakorwo nĩateo mĩario-inĩ teo kana kĩrĩa kĩraigĩrĩrwo metha-inĩ kuona atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ ho rĩ undu uria ukurumirira kana after effect ya undu ucio ni uriku na makiria hari ithuĩ ndore twaragia rũthiomi rũrũ Kariuki undu wigie bipartisan ni uhoro wikieha yes tondu ithuĩ tũraina rũrĩa rwa Kũyũ ona tũtireyũria atĩrĩrĩ yes rwa Kũyũ ũguo nĩki na rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ o karata karĩa ga 2010 niko gaka karacokerwo handu hano yes haha na nĩ ũgũthikĩrĩria wĩigue o kũu mbeca irathie no kũigua nĩ kuongererwo constituency karata gaka Kariuki ti karĩu nĩ kandi ĩthakĩirwo kũndũ kũnene na nĩ we no ĩrokire ĩratwatũrania rĩu ningĩ ĩcoke ingĩrio haha ningĩ tũthiĩ tũthondeke constituency gũtuĩke ona kũu no kũrabatarania Kariuki yes gũtuĩke ithuĩ twarĩkia ũhoro wa GDP na kũrogota magoti na kũgiĩka na nyamũ ici tũtindaga tũkĩina biacara zetu mbeca icio cigacoka ikarogotwo igeka atĩa ndagĩka ya mũico Kariuki ndũgakora mwarimũ Mũgĩkũyũ ndũgakora ndagĩtarĩ Mũgĩkũyũ yes ona mũtwarithia wa ndege ndũgakora Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ gitũ na nĩkĩo ũrona thĩna ũcio rĩu ũratinda ũkĩarĩrĩrio na mwana witũ arathiĩ akairĩkia form 4 agakinya mũciĩ mũciari ndarĩ na mbia cia cukuru mbaca rĩrĩa akaheo ekaga akaingĩra njohi-inĩ rĩu Gĩkũyũ gitũ rĩ Gĩkũyũ gĩatũraga kĩaragia bũrũri ũgathikĩrĩria rĩ Gĩkũyũ kĩaragia andũ nginya ciana nja ikainaina rĩ rĩu gĩtuĩkĩte kĩrĩa gĩtagwo nĩ mũthũngũ laughing stock nĩ gũthekerwo tũrathekerera no tũngĩoretereria ũndũ-inĩ ũyũ wothe tinda rĩa kuorotana Kariuki tondu mũrimũ nĩ witũ ithuothe to watongoria na to wateti tondu nginya ithuĩ twĩ gũkũ thĩ hĩndĩ ya Kariuki ũrona ũru nĩguo ngũkorwo ngĩkena wanyita na mũrimũ ũcio umĩte haha thĩ we need a conversation which is very genuine gũcokeria kĩũria gĩaku about kiria kwaga ku discuss na bunge Kariuki bunge ya bũrũri ũyũ yes and I'm sorry to say it is a commercial entity ate abunge mathia kũrĩa gũcaria nĩguo if there will be a conversation ĩgũthondeka bũrũri ũyũ actually niona ndauga andĩ agĩrĩirwo nĩ gũtongorio nĩ ateti ono mwe nĩ tongorio nĩ mũingĩ tondu Kariuki tugaga we have 42 tribes yes no niĩ nĩ njĩraga andũ a bũrũri we twĩ 43 tondu nĩ twagĩire na the political tribe nĩ twagĩire na kabira ya ateti arĩa wĩra wao nĩ kwĩmathĩra o enyewe na gwĩtahĩra o na ciana ciao na atumia ao
Twagirirwo ni akorwo ni tukugea na national dialogue, a national conversation. Twabe tweheria teti kabisa. Twabe to discuss ro kwina atongoria kanitha, kwina mabishopu na mapasta, kwina mutumia uria metaga mama soko, mama boga gucario. Mundu ucio twarithagia nduthi acario. We Kariuki, mundu uria wonaga president agithi kuria mbembe ya kuhihia indi hoyaga campaign hariwe acario. Guthondekwo andu mundu rathi guikara haria ndara discuss ni undu wake ni undu wa thina uria akite atia. And even we need students. Tondu Kariuki utho icio ungithi kwaria na ciana macukuru-ini ukoraga mathina maria ciana irathie through mĩciĩ. Mwana ungi okire atarite. We need the teachers. Tondu ndacio arimu ituri nio maratinda na ciana. Actually arimu ni moe mathina ma mĩciĩ nginya ringi gukira aciari. Niguo. That is what we call a national conversation. No conversation ino ya teti Kariuki. Bururi utwire wa teti. Haya, nituthiete wega mwiroreri na makiria wa Muthingi TV ni nderetire tukiri nayo guku muthenya wa muthe na ngakihoka ni rathi na mbere na ku ukigwa maundu matiganite maundu mare twagithi na mbere na kwaririria na makiria itemini ria kumenya mwerekera wa bururi ni uriku he kiuria ngoretwo ndikae kana make sure ni doria ati munini wa mutongoria wa bururi ni Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga ati kumuhenderia mayukirie thirikari maita maingi ni akoretwo agicokereria na agithinyiriria ati makorire makumbi matari kindu undu uria ukoretwo ugithi na mbere na kurio ni moingi haha twakinya undu gwitwo Jiro ni atheka mena producer wakwa no ni gwenda kuria tiriri mieri iria ikoretwo inikite riu ni mieri tukuga mugwanja kuma hindeo Jiro chokeria kiuria kio Kariuki thirikari ndihuraga biacara na thirikari nyenge weke augaga niwe mutongoria wa the truthful men. No muthi ni gucamania the truthful men. And we have to no nginya twire munyinyi wa mutongoria wa bururi yoma. Thirikari ndiri handu thia thoko gutwara mboga kana gutwara matharu niguo ati igacoka ikainuka na kamondo kohe na mbeca. The thirikari si wakaga na kindu gitagwo revenue collection. Ikuoya igoti niguo na thirikari ikio igoti ri cingiraga ciumite tondu thirikari nire a lot of projects na nire andu aingi muno maigu no ko makiruta wira Kariuki na njoke haria hakuga ati makoria thirikari itari kindu Kariuki ni uhoro wikia ati mwathuru wi thirikari mutongorie no by the result is ati nyu murenda guthi na mbere no teti njitekeria Kariuki gutariria tweka githurano ri in onere kindu tweka githurano na giathirari na Raila Odinga thi gotine na twerwo gitine kia William Ruto ri ni ukurikana gabisa gathiururukirio ati Raila Odinga ni agwa stairs ni bakejua na Uhuru wa Kenyatta na nginya munyinyi wa mutongoria wa bururi ni anegenire ri uhoro ucio muno akiuga Uhuru ni enda kuraga muthe uyu na muthe akiamba akiehera but makiambiriria nyamu twitaga prayer meeting and every okuria mathie mahoya magwetaga Raila Odinga okuria mathie mahoya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta Kariuki gutire hindi tungikona thirikari ira invest in political capital. Political capital ni kugatiri ati mbeca iria marona ri gicunje tage 15 kia mbeca iria marogota wiki ng'ima ri no nginya kihuthike micamani-ini yao ya siasa ati president ageko agacokanĩirie makanitha ko agamunyinyi wake angemwena ũrĩkũ. You see, once you are elected you wena mũrigo wa bũrũri cianda-inĩ ciaku Kariuki gutiri ndu ngĩtuĩka ati we mbeca ciarogotwo ũkaneo gĩcunjĩ ugathie kanitha ukiuma kanitha he andu marihirwo magweterere handu barabara maugiririe umaririe
ugicoka gucoka Nairobi watura gutire pesa undu ucio ngikariuki gutire hindi unginjira toingira uguo hindi ya mambirie kuga ro bilioni 15 ni tuonire almost 1.5 billion iria ciana gwatwikire ciana mutumia wa munyinyi wa bururi angazia kugura thuburia angake no tutirake muria to ni agitwirite turi ya mucere na nyama no kone cio cia kiaragiri tukiuma hau ni turonire mutumia wa Mudavadi agithondekera office ya almost 1 billion mutumia wake ona tutio ni awira ori na ni marogire ni mekwenda macenjirio ngari koguo na ho ngokaga na maraheo almost another billion ya gucenjia ngari ndirikanaga president ito ndirikanaga ri wako ndirikanaga wa Zambia kanako muthenya umwe ni athire mbunge na akimariria akimeria atiriri angikorwo we ugika campaign ri ndunagura ngari njeru ri na ndunagura ngari urenda thirikari ikugurire ngari nene no rekire campaign na ngari kanini eko ndungota kwigurira ri niki ngiatuma wende mbeca cia muingi ikugurire tu tukaigua tukerwo atiriri ati ofisi ya deputy president Karen kuria president araturaga ati irakorirwo nginya kiura ni kurwo ati ni uraga nao Kariuki ndenda kwariria andu aitu ndimere ni ndi ya guseparate maheni na ndeto ciama Kariuki kwi nyumba ya mutumia muthini nyumba ya deputy president yaingirirwo 2014 haiko ndihenanitie ndigo cia nyumba ya deputy president ni mabati makagirwo haria hardware haria gikuyu kana haria gitaru te magathi kugita kogo ibati riu rikiuma kambuni niramenyeka ria thikugi kugita nyumba ya muthamaki kogo ti ibati ria kawaida he mutumia we gicagi ukamaga kagombe kamwe nega polika matugukutwire twa kinyeji nyumba yake agitire 1990 nginya umuthi ndiri yaura na ibatire agurire nginya riria ritari rangi no ndiri ekate ndiri yoira niguo no ino turerwa ya deputy president na ni kwere kagiro misamanio ati ni yaheo anga milioni 500 egitwo angala cioro ithondeko Kariuki ni tukinyite andu we need andu aria twitaga servant leadership ati ndunaingira giti-ini giki kunina muingi hari utigarite waingira giti-ini giki guteithia muingi wow haya umururi wa Muthingi TV no akigwa mundu gwitwo ti Jiro ria korwa gitariria gukwa kihura na makiria miario iria yakoretwo igitamukwo ni munini wa president Rigathi wa Gachagua kiuga ati hindire ingirire nginyanagia nyumba-ini iria yari ya munini wa president akorire ikiura haya ndenda tobe twikiria no tugihinduka ni turacokereria na ciuria makiria turani atiriri thirikari kana kugikinya handu thirikari inyitane na moho wa mung'ethaniro ucio ni undu wa mbere tukurania kana undu ucio no hotekeke kana kugithie ugo ukurathie then mwerekera wa bururi ugukorwo uri uriku maciina mangi maingi no na twaikeria koguo twambe twikirie no tukihunduka ni turahunduka na report makiria koguo ndugetikire gukorwo githiora mitambo riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na
Niki. Murenda munjire kuwa thiku na taitu. Rure ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tule. Kunde guku. Ndio cio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bara kai kuria turendia 550. Takwira kugi. Ini. Ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Ni igana rimwe ici gyo kayo mwe kare kahora kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Niko. Ini goko kwa ndagima gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga ndagima. Nekuga na gwika. Yani. Haya nitugithiete wega na ngaigucokeria ngatho ni andu aria othe magithiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithu mathaini maya tabarira ria kiririira-ini tingi itagwo kurunga igire na nie ugakinjita Kariuki wa andu ati guku ni kwa Muthingi TV turagithi na mbere na kurura maundu maigana na makiria uhoro wigi mwerekera wa bururi uria tukiri nake muthenya wa umuthi ni mundu gwitwo Tijiru na turagithi na mbere na gutwithiraniria maya undu umwe kwa kana umwe kwa ungi itemini ria kumenya riu tugukorwo tukirora haya karibu sana na tuthiete wega na riu ndero tuthire nitwingire ikereka-ini riu ringi tuguko uguo tutirihite tuthie uguo twingire thirikari cia county coke twingire matura he kiuria tutanathi gwikiria ndatiga ndakuria horo wigie hauru twakinya na mĩeri ĩno ĩngĩkinya handu kugie na wiguano gatagati ga thirikari na mung'ethaniro wa mbere undu ucio no hotekekane kuringana nawe Kariuki he nyamu ciukaga kuria Masai Mara witagwo wonder of the world tumetaga ya kaigana yes ecigikira hari ikiragwo ni Kenyan politics yes ciagwo ni gwikirwo ibuku-ini riu ria indo iria ciitagwo wonders of the world tondu hatiri undu utange happen ciaca-ini cia Kenya ona omwe no ngiona undu utange happen ciaca-ini cia Kenya umenye ona tira kundu kungi ungi happen niguo kindu kia twagwo ni kwiyuria ati na ni kiuria kiuria kiega ikungigeithanio kiuria kiuria kiega yes bare iria iho Kariuki thaa ici tikana na ngucia ni hari andu a thirikari itararia yes nyungu ira atogota muno iko thirikari thiini niguo tondu president na Raila Odinga mumite kunene ni arata niguo la nginya ende president ari secretary general wa ODM ni arata actually one president muno wa ODM ukira wa yangi etodo arerairwo Kano agoka ODM niguo arokire Jubilee baadaye niguo aroka aratura Jubilee aranina yes arathondeka ki koguo no na murimu uria wa gwatura no uria wa ODM niguo koguo no wake no president muno wa ODM andu aitu nio bararehe fujo tundu andu aitu nao ri na ni kumathaitha muno ndibera ndeto ici merwo mathimo igio ndu makambaga kurora moige kana matige mathaithe tondu riu thaa ici ri andu aria itwathuri agikuyu Kimani wa Icũng'wa Ndindi Nyoro andu acio othe nio turorete na tumarorete ni ndimere atiriri kairia magwetio nduri makambaga kwiyuria tondu ni ndirarora ngona tari setup tondu niki kiratuma andu aria marehura githuri gutikugeithanio ni andu aitu nduri ureyuria kiuria kiu by the way ona president we mwenyewe ne ugete hakuna salamu augaga umira ngari iguru niguo gutire no endo aitu ukaigua Rigathi wa Gachagua akehura githuri gutire ngeithi Imani gutire ngeithi Ndindi Nyoro gutire ngeithi no he undu Moses Kuria atwirire inyuĩ Gĩkũyũ kũu thirikari-inĩ inyuĩ kũu mwĩciri andũ magĩkageithania tũgathiĩ kũ rĩu mbara ĩrĩ kũngĩgeithanio rĩ
atongoria itu mangiuka gutwira atia to nio maugite gutiri na nikio wondire hindi iria muthenya uria nigetha turoke maandamano mandi president aria na Raila Odinga aria atongoria itu othe mahanie ta maheha tondu na matiamenyaga niki kirathi na mbere ona matioi ndimere atiri uguo niguo guthiaga na gukorwo na kadi tuhithiirwo ndakwira mugikuyu arathia hithiirwo kahiu he muthuri wetagwo engineer Kaheria muthenya umwe na heire uhoro wa Kenyatta na Ngai na muthenya umwe ate Kenyatta ni oririe Ngai ati muthuri umwe atakwa tone akiheaga tu maundu ati uko wapi Ngai Ngai yake mwate niko nyuma yako mzee no Kenyatta amwirire ati wacha kukaa nyuma yangu kuja hapa tuandamane leo ni higo ya atongoria tumere thirikari aria me thirikari na aria me mungethaniro mere andu ayere atiriri president wa tunataka tuandamane na waya mere Raila Odinga tunataka tuandamane nigetha kahiu gaka karanyitwo na thutha tukone tondu gakorwo keho tutikara hanene gikuo gitambitie kugereria oria kwageithanirio na Raila Odinga ikuyu gikiugereria Uhuru matiageithania na Raila Odinga hena andu maraugire mbugo kira gikuyu matiagithondeka thirikari ino nayo ingigeithanio kungithia atia ithe twambie mbu kagikuyu twatwikira akugaga mbuo ihinda twaingira tradition iyo and it is impossible kurudaga kuhe niguo tondu eri manarutithanie wira manaru ni moine muno ni njiraga andu aingi tau ni nderaga andu gutire andu moine thini wa bururi uyu ta Raila Odinga na Uhuru Kenyatta metanaga brother yoro ithe ndoni William Ruto agita Raila my brother rwimbo rwa my brother rutiacokani ni rwo tondu andu aya atatu ni moine andu aya atatu manarutithania wira niguo hindi ya serikali ya nusu mukate Ruto etaga Raila baba niguo riu ni kiki buragitwira niguo wow koguo kungigeithanio mugikuyu no ukora isolated na tugucoka haria twarire twetaga nga 41 against 1 wow hatakire ganjairo hone nagithi na mbere no kigwo horo cio ndikiwe ndereti no uri ragithi na mbere na kumigwa no ru tugithi ugo tumite uhoro-ini wigie kana kiuria kia mwisho tukihutia haria nationally he kiuria atongoria aingi mathiaga na mbere na kurio na igatuika kana ikarehe ndereti gitaro-ini Mount Kenya ugo tuhana no kingpin wa Mount Kenya ye mundu urogire atiriri muthamaki ri ndungiukira rucine wita muthamaki niguo asa na as we speak mundu uria wina giti kiria kinene thini wa Mount Kenya like giving respect where it is due Rigathi wa Gachagua yes the problem is muthamaki ni aragi uria araria na agakorwo ndio ni amenake andu aria mena deputy president ndio mera uria mararuta agakorwo ni haragia na gap between him and the people yes Dathiana Ivasha was it on Thursday na ngari ire ndariri ni ndeguire andu makiaria muno makimweherera andu aingi ni hokire conversation ya ngirire na mutumia na igicangirwo muno ngirite no ni ndaiguire sense ya andu aingi maki pull away kuehera kuma kuriwe na nikio urona nginya thaa ici Rigathi wa Gachagua okira rucini ni Uhuru agithi kuri araji ni Uhuru agikoma hwaini ni Uhuru tundu ni arona bado aspect ya Uhuru iri handu ari no hoyo ria kwi athuri maroigire Rigathi pride yegwe nie ni Uhuru wa Kenyatta ni mundu mwenyihia mathie maikare thi nigetha riu andu mambie kuona Rigathi na Bisenge na ambe anine mbara eno ya Kaigo na Komwanyina niguo tondu ende ya Kaigo na Komwanyina marakirwo ari na ciotho haria iguru ri cikoragwo ikiugere ikiugereria koguo ri Rigathi ambeherie mbara ya Kaigo na Komwanyi niguo ningi Rigathi amenya atiriri ni deputy president Uhuru arari president ona angitura refu yo no nene na ningi ndunenehaga
nĩ kũhũrana asa ũnenehaga nĩ kũrũmĩrĩra makinya. Wow. Tukiru thank you muno ni point yo gwihoka mwirore ni akorwa kimenyita he point riu nani ngoria igiru tukirukiru tume hari national government tukiguku thirikari ni cia matura koingi ni tuigwete maundu marekika uguo kaigwa magavana ni marathi uguo magacamania mageka kaundu thengi ya treasury kuga ati ndiri na kigina ona thirikari kuga ati ni tukwamba kurugamia mishara ya aruti a wira tutigukomba tumurihe koguo mombe mweterere thirikari thina mbere na kungania mbeca uguo ndiwoni waku ni riku wigi utungata wa thirikari cia county na makirie Kiambu county tondu ni kuo kiumite ithinguga Kiambu twetereirio Ngai ukenda kwaria muno no twetereirio Ngai nundu one Kiambu ndimenyaga uria gwathire ona gutire mundu ungimenya no ni ndirikanaga gavana Kabogo agitwira thina uria moinge mukuingira haha hindi ya gavana Waititu ni thina ukumukua nginya miaka 10 mungikoima Kariuki kura ya ito mostly andu a Kiambu tuikagia kura ya kuherithia tutikagia kura ya maendeleo tutikagia kura ya ciana citu uria igaikara kura ya Kiambu ni ya riri reke thure mucio kaherie Kariuki niguo mathina maria maingi turaface thiini wa Kiambu mambiriirie na kura riko iyo ya ihera no yo yukite murimu cancer yo yukite iturite tondu Kariuki tondu tithiri tiuma na mugeni wa thirikari auga ngane athie tondu ngane marahagura waziri thirikari ni riko ya governor wa Matangi for a long time tondu governor senator agituraga TV ni aragia githungu andu aingi nikio nderire nikio mundu waugire ati kwaria githungu ti kuga wi mugi tondu Kariuki andu a Kiambu tutecokanirira twarie na rwario rumwe na tumenye atiriri Kariuki gavana ndarabatara gukore wa kiama kiu ndageririe gutariria andu aingi muno hindi ya campaign ati itiria ina bata Kariuki thaa icio na tigite gia president tigite kia deputy president na ni kwenda andu itumanyite hau giti kiria kina bata pio Kariuki thiini wa muturire wa mundu wa Kenya mustire mugikuyu ni giti kia mujumbe witagwo MCA na giti kia governor tondu Kariuki wa aria neo marirengerwo keki yanyu moke makuite kiuria ni giki keki no ni gukinya kana gukinya i mututu hau naho twanyita koguo ri tiga guthura mundu uyu tunde kiama kia president uri urenda twakinya ha governor ni MP ndimoragia tondu wenda president no nginya muhe mubunge tondu wa bara ya National Assembly no twakinya ni governor Kariuki uhoro uyu wa gwikiraga bunge ya county ma MCA thuti ati twekira thuti ya yero ugakora bunge ndire upinzani ugakora bunge ndire mundu wiciragia na mwiciririe ungi tiga uria wa governor riu thaa ici Kariuki ma MCA maitu na ngwezia nikio mwecimu arega guka matuikite furawa ngaro akoti furawa ngaro matura na karingaringa nja manegenaga tundu ariri hatakiri undu rathie na mbere Kariuki ona omwe tukoria atiriri tutire na githurano kingi na ritwa mathurire tuhoe governor wa Matangi ita ma MCA maku ikarai ndonire agithomerwa ati nginya ni andu ati araruta wira nginya wa MCA ni turekereria andu marute mawira Kariuki farafara citu ni ithukire Kariuki ta haito ari arungire haria nyumite Kariuki mama hena gicigirira kinene muno mai maroka magakoma andu ngeretie kwandikira MCA wito Jeni Thogori ngamwandikira message ngamutumira mbica ni ndumire mwecimu wa macukuru mbica mama andu itu no kugieka maragieka
koguo ri thirikari cia matura ri na it is very sad ndironire maraikara na kindu kiretwo bank overdraft tondu maruga matire mbia which means overdraft rate ni mundu uria mwandike ri ungikorwo wina gathina muico gatagati ka mweri ri uthia bengi ukaneana payslip ukauga muico ngarihwo mbeca ici no ndirenda 5,000 koguo ni ndamwitikiria mbeca ciakwa ciingira mukarenga 5,000 nao magakwira tutikarenga 5,000 tukarenga C3 ni undu wa faida which means urauga atiriri county government citu na rucira ikaga maisha ma gukomba. Wow. Wanjiku ni agagiteithika haikinya ni hawa gikorwo nginya thirikari cia matura itire na kigena ni kurikia turarikia ndereti ya muthenya wa umuthi na riu gwenda tukorwo tugikiaririria angikorwo mathina maya mothe ni nginya nagie haria twakinya Wanjiku akorwo agithura mundu kuringana na uria ngika no ti kuringana na kiama ritana riaku ni riku na makiria kuri mundu ucio na makiria Wanjiku mundu othe uratwirorera tukirora horo uyu wothe tondu bara ino yothe irigicirio hari Mogikuyu unyui wa dawa cia kulevya tukwari horo wa kigina kia one man one shilling one vote tukwari horo wa kigina kia county uthi wa na mbere gukorwo utegukorwo gitabani turine itiganite ndio woni waku ni uriku tugithi kurikia horo uyu Kariuki liona kindu twitaga very sad reality na ngurika ida ndari ha Kariuki yes ni nderire professor ngimwira mostly beho jethe ni time bomb yes na ngimwira riria na kia makaga kindu gia kuria niguo magakorwo matigetie kuria ateti na atongoria niguo na Kariuki thaisi aria tukinyete yes tukinyete handu ate thirikari ona riu moimira iguru wa ngari cia ikire njega ne ire murango wa iguru anake manegena ndionire makirwo tara akiamba wacha nyinyi tunapanga maneno ya ajira yenu for how long youth beoje igukorwo tuko kwa mupango miaka 5 ethire mario mupangoni president urathire retire to nywa nyumuga muhuruku na gukuhuruka ni gugi urukwira kuhuruka wira ni arehete nyamu yetagwo kazi mutani to ni arikitie ku realize ati andu aya nyinyi the mena energy nyingi yagite kundu gwa ku dispose yes agithondeka nyamu yetagwo kazi mutani hinde thirikari ino irathurirwo yaugire ati tukweri ino ya uhuru yetagwo kazi mutani tuge kazi ya kupanda miti yo bura ningi rorete gukia utirindie ndona moyuthi wiritwo igirira icembe kiande ariho 300 akahande miti yes teguo mario dukaine Kariuki ni ndirenda kwihoya andu tudimere atiri lekei kuma riu haha ni tweka mahitia 2017 twitikire tuoka 2022 andu aitu mutigetekire tweke mahitia mangi mutigetekire tuthure governor tondu ni ekira nguo cia rwimbo ruria ruraini niguo tondu turoiga atiriri ati ona ng'ombe engiki aikorwo twathura kiama kia papo ona ng'ombe ikire papo ni tugwika atia no tukuingiria yes riu ni tuthurime andu inywe mwikuria matura-ini ri tigai guikia kura for the sake ya guikia kura yes taikiria ikura aiko ni mwanake waruga mahanyu akori mwiritu waruga mahanyu ti kuri umite kana uria mahana kana uria kite ona ti kuri umite kana uria mahana ni uria kite hau aumite yes sukuru yo i hau ri nikiekite kuo mekeire gabarabara kau ka hau hao ri hindira mai maraha ri ekaga atia yes ina onyi no kunderu wake kana na warie wake twambiririe hau nigetha twambe tweherie uteti turehe utongoria good haya atakire gajire ho na makiria mwirori wa Muthingi TV no akigua ndumirire yakorwo ikirekererio na makirio na kuria atongoria ngwiciria ni ihinda rikinyete riu na inyu atongoria twitikire guteaniria utongoria na itemine riu tukorwo tugitigirira ati muingi no waguneka kuona ati ni twathiuka na atongoria ni mathiurukire muno makihoya kura mwaka-ini wa 2023 na thengia macio mothe riu ni makorirwo magikiyukia iti ituro icio makorirwo makiyukia
nĩ ihinda rĩa gũkorwo mũkĩrutĩra wĩra mũingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mwakorwo mũkĩrutĩra wĩra mũingĩ, ririkana ndĩmwĩraga mũkorwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ marking scheme. Mũingĩ nĩ ũrĩ marking scheme ya gũtigĩrĩra atĩ wona wacoka thutha wa mĩaka 5 gũthiĩ kũhoya kura kũrĩ o mũingĩ ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩgũikia gabiro itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩmenya nĩkĩ wamekĩire na maũndũ marĩa wamekĩire kana no wakorirwo ũkĩhingia. Ndigũtiga kana nĩ ngũthiĩ na mbere na kuga atĩ hatakĩrĩ nganja nĩ atĩ ndereti ya ũgai wa kĩgĩna na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, 1 man 1 shilling 1 vote, nĩ ndereti ĩrĩa yagwo nĩ kunanĩrwo njũng'ũ nĩ atongoria a mĩahũ yerĩ, mwahũ wa thirikari na mwahũ wa mũng'ethanĩro, itemi-inĩ ĩrĩa ithuĩ gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ twagunĩka kuona atĩ wĩingĩ witũ nĩguo ũtonga witũ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ, na atakĩrĩ nganja ĩho ndereti ta ici nĩ tũgũthiĩ na mbere ũguo na mbere na gũciguanga ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge kana mũjumbe wa kũrĩa Gĩkũyũ no MCA Kamũbũra nĩwe tuma tũkorwo nake no ndanagĩkorwo agĩkinya, nake nĩ tũngĩakorwo tũkĩmũria ciũria ciganona, na atakĩrĩ nganja ĩho tũgakĩhoka atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ihoya ritũ. Tũkĩoya gaturumo ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Crispin Njogu na ũrĩa ũkiuma producer wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njirũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka na nĩ gũkĩnjĩta. Asante. Na twĩhoka ũguo twagwĩta nĩ ũrĩtĩkagĩra gũka ũguo mahinda kwa mahinda, ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũingĩ na makĩria wa Njiko harĩa mũciĩ, athiĩ na mbere na kũhĩgĩrĩra. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo oro rĩngĩ ngatho cia mwanya family yothe ya KM Lookup Media nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ wa gũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na ningĩ nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha mahinda ta maya. Kariũki wa andũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra ĩrĩa yuma rĩera-inĩ nĩ kũrung'a igĩrĩ. Ngai njega. Kara da kuinera kungai Alandi toka kugani wenga Otokuba nitikurai Ashako itira mehoka na neu higangira Chirane ashako Emudongwe na kwaleria Osho muthinĩkanie o ciothe cietwo ngoro
Niengo ikara Dakuinera kungai Nitoka kubaniwe na Kutokuba nitikurai Ashako itira mehoka na neo higangira Chilane ashako Mutungwe na kwariria Ocio muthinekanie Ocio thecetwo ngoro Nengo kuona Nikapa habe mote igoro Kiria ni ingiuria murimi wothe kana wi mukuru kana wi mwithi kiria kibata ni kumenya ati tungicoka mugunda na twoe technologies iria twinacio iria ciagiriru na makiria twiciria nginya uhoro wa thoko ni tondu tugaga ukiingira mugunda ni wega wambe umenya kuria ukendia ucio ni uhoro ungiruteithia muno na no tuthie na mbere njuge nie ni nyonete youth marikuo aingi muno matigite mawira na magacoka urimi-ini na ni maranyitirira kundu kwina bata muno ta riu gwakinya ni uhoro wa kumerithia mbegu magacoka makendia miungurwa kuri arimi aria mararima na uhoro ucio ugatuika ni urathi na mbere wega gwakinya ni uhoro nginya wa kuheana information ta riu kuri uguthi ugakora kuri na andu ethi marateithiriria kuheana information iraringana na uhoro wa thoko koguo kira kena bata ni ati ni ngwenda kuhe arimi mwihoko na ndimere tungithie na mbere na kurima na tuhote kunyita technologies iria twinacio urimi no uthie na mbere gutwandika na no tucokie urimi haria urari turirikana kuu kabere urimi wanateithia na tikuga ati nginya riu ndungithie na mbere ndungiteithia koguo thirikari maundu maria ireka na ithuĩ twitikire gukorwo twi mugunda na nigetha tuhote guthie na mbere na gukuria bururi kugerera ngirigaca. Niengo ikara Dakuinera kungai Nitoka kubaniwe na Kutokuba nitikurai Ashako itira mehoka na neo higangira Chilane ashako Mutungwe na kwariria Ocio muthinekanie Ocio thecetwo ngoro Nengo kuona Nikapa habe mote igoro kiria ni ingiuria murimi wothe kana wi mukuru kana wi mwithi kiria kibata ni kumenya ati tungicoka mugunda na twoe technologies iria twinacio iria ciagiriru na makiria twiciria nginya uhoro wa thoko ni tondu tugaga ukiingira mugunda ni wega wambe umenya kuria ukendia
ucio no uhoro ungiruteithia muno na no tuthie na mbere. Njuge nie ni nyonete youth marikuo aingi muno matigite mawira na magacoka urimi-ini na ni maranyitirira kundu kwina bata muno ta riu gwakinya ni uhoro wa kumerithia mbegu magacoka makendia miungurwa kuri arimi aria mararima na uhoro ucio ugatuika ni urathi na mbere wega. Gwakinya ni uhoro nginya wa kuheana information ta riu kuri uguthi ugakora kuri na andu ethi marateithiriria kuheana information iraringana na uhoro wa thoko. Koguo kira kena bata ni ati nie ngwenda kuhe arimi mwihoko na ndimere tungithie na mbere na kurima na tuhote kunyita technologies iria twinacio. Urimi no uthie na mbere gutwandika na no tucokie urimi haria urari. Turirikanaga kuu kabere urimi wanateithia na tikuga ati nginya riu ndungithie na mbere ndungiteithia. Koguo thirikari maundu maria ireka na ithuĩ twitikire gukorwo twi mugunda na nigetha tuhote guthie na mbere na gukuria bururi kugerera ngirigaca. Kara ya kuinera pungai Ala nitoka kubani wenga Odo kubani tikurai Ashako itina mehoka na neo higa Chirane ashako Emodongwe na kwaleria Osho modine kanie